Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Kwĩna ngurubu ĩno yũkĩte ĩratongorio nĩ Sifuna, senator wa gũkũ Nairobi, Gavana wa Mũcomba MP Gĩthũngũri, Caleb Amisi ũyũ nĩ MP na kũrĩa Saboti constituency. Na ngurubu ĩno bado ĩna andũ angĩ na mareĩta Kenya Moja. Guys, this group nĩ dangerous mũno. Gĩtũmi nĩ kĩndauga ũguo, mareĩta opposition, yet kwĩna opposition ya Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i na arĩa angĩ. The big question I'm asking myself, ngurubu ĩno hihi mũndũ ti must go? Nyama nĩ njĩte go split opposition ĩkorwo maita merĩ, Kenya Moja na opposition ya Matiang'i, Kalonzo na Gachagua. Because if these people are opposition, nĩkĩ matika join hands na Gachagua na Matiang'i na Kalonzo? Who is behind this Kenya Moja? Nĩtũrona nĩ marĩ na empowerment kũrĩa Saboti, hena kũndũ kũngĩ na makiuga mahota gũthiĩ empowerment kũndũ tofauti tofauti. Who is financing them? Who is behind them? No kĩũria ndĩroria. Atĩrĩrĩ, andũ aya maumĩte ciama tofauti tofauti. Sifuna ODM, Gavana wa Mũcomba UDA, na Amisi, I'm sure Amisi no ODM kana wako no mũjethe no comment section angĩkorwo ti ODM, but I think no ODM. Gũtirĩ kĩama kĩrĩa mũndũ mokĩte makauga makarũgama na kĩama gĩkĩ maumĩte ciama tofauti. Ũngĩrora Gavana wa Mũcomba arĩ mwena wa Ruto akĩrũgama mwena wa Gachagua, aika hanini mwena wa Gachagua, tũkĩmuona Matiang'i aika hanini na Matiang'i, ningĩ twamuona te mwena wa Ruto hanini, ningĩ nĩoka nĩarũga mwena ũrĩa wa Kenya Moja. Gavana wa Mũcomba karĩ kũigĩrĩra araigĩrĩra multiple bet kana ete kũrathiĩ na mbere. Kaĩ arenda akorwo ekira handũ, nĩkĩ atangĩrũgama handũ hamwe ta Methu, Kalongo Thang'wa, Jane Kĩhara na acio angĩ? Angĩkorwo nĩ Gachagua aikare gwa Gachagua, angĩkorwo nĩ Kenya Moja aikare gwĩ Kenya Moja, angĩkorwo nĩ kwĩ Ruto acoke kwĩ Ruto, nĩkĩ araikara akĩrũga kuma mwena ũyũ agathiĩ? Ene multiple bet araigĩrĩra kana nĩkĩ? Now, gĩtũmi kĩrĩa ndauga ngurubu ĩno nĩ very dangerous, othe mareĩta opposition. Kwĩna opposition ya Gachagua na rĩu kwĩna opposition ĩno ĩngĩ. Remember, andũ aya mekuona ta marenda kũnina ũmaarufu wa Gachagua na marenda kũnina atĩrĩrĩ ta mangĩkorwo na hinya mũingĩ gũkĩra timu ya Rigathi Gachagua na acio angĩ. From your information, maugĩte ngurubu ĩno yugĩte atĩrĩrĩ yahota kũgucia Natembeya aingĩre thĩinĩ wayo. What if Natembeya aingĩre thĩinĩ wa timu ĩno? Marauga atĩrĩrĩ mahota kũgucia atongoria angĩ aya anini. Hihi no tuone example, no tuone Babu Owino aingĩra kũu, Adede twana macio matagathĩte mũsimamo tũmone maingĩra kũu. Maingĩra mwena ũcio megũkorwo makiuona ta maranina ũmaarufu this other opposition ya Rigathi wa Gachagua, na mekuona ta megũkorwo makĩnina ũmaarufu na kũnina hinya a Rigathi wa Gachagua, a Kalonzo na acio angĩ. This group is very dangerous. Nĩkĩ no yũke ĩcompromise-wo tũgĩkuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. That's fact. Nĩkĩ matakĩrĩ na ciama ciao, matakĩrũgamĩte na kĩama, no moke macompromise-wo. It's not like the other group. Ĩno group ĩngĩ nĩ ĩronekana atĩrĩrĩ ĩna seriousness, no ĩno onokorwo nĩ maronia atĩrĩrĩ onia one time they can't be compromised tũgĩkinya na ithurano-inĩ. They can't be compromised. Wana mambia kuga anga nĩtũigire mwena wa must go. They can't be compromised. Now nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. So this group must be watched na merorerwo mũno kamũira andũ maingĩrĩte mwena wayo. Reke twambe tuone their main aim. Tokuga tu atĩ matea support Ruto, no moke makome compromised later. Na ningĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ who is behind this group, egetha andũ magĩbuata group ĩno
mamenye kure marathi. Now group ino no yuka eko a advantage mwena wa Rigathi wa Gachagua tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 niki ndauga uguo o maki komonganite magathi naku makongana wega Gachagua no mwena uyu ngina Kalonzo Matiang'i mako mesawa mocoke moke manyitane hamwe ici group igire egiko a coalition egi deadly muno coalition egi hatari sana. So let's wait and see tulivyo watafanya, but magithina ko ome yake uria meko yaka then mwaka wa 2027 tugethi gukinya tondu othe their main agenda no imwe nere imwe na Gachagua that Ruto must go one term. Agenda ni moja, niyo manaendia nayo, agenda ni moja. So mwaka wa 2027 magioka manyitane na Rigathi wa Gachagua kana timu ya Rigathi wa Gachagua, this alliance can be very strong na ni alliance egetwara Ruto mushie roshine tene. So anyway, it has its disadvantage and it has some of its advantage, but disadvantage nisio ndona no cikoshi nyike tondu no moke makome compromised mayobia mabia kuga kumi bila break, but still let's wait and see tuone vile itakuwa. No riri nyetwabe tumanore tuneme weka tumenye who is behind them na igwa mundu tisifuna eguthi thiini wa group teno ekumioba no tuone very soon negato ne kiama kia ODM taraugwo tu no tuone Sifuna aigatwo riu ni hani hekota kwenyitira, but I think from my point of view group ino neko nigiukite tondu wa ithurano cia 2026 ni ndu wa ithurano cia kuma tondu wa ithurano cia 2027 ni ndu wa ithurano cia kuma mwaka wa 2032 tondu hau ni urutu kona Sifuna ni makoko makirura ite nene mwaka wa 2032 2037 adede Nyoro agathonu wa Mucoba higweyo niguo urakaigwa ni marauga ite cia president. So I think they're just preparing themselves nĩũndũ wa task ĩrĩa ĩho nĩũndũ wa mĩaka ĩigana yũkĩte nĩ gwĩbanga marebanga ĩgetha mone kana onao nĩ maka lead this nation, but still as we speak nĩ mambe marorwo tuone ũrĩa gũikarĩte kamũira kwetwo kana andũ mabuatĩte. Anyway guys, it is what it is. Gũkũ nĩ Koiki Podcast. No nyende mũnjĩre thĩinĩ wa comment section about group ĩno ya Kenya Moja. Mũnjĩre maoni manyu marĩkũ, group ĩno mũramĩoya atĩa? Do you believe in this group? Mwametĩkia tiriri group ĩno neko hihi must go ni atu kena ũndũ ekĩte kweyũkania opposition kana atĩa? Ladies and gentlemen, because ena kaũndũ keho moni manyu marĩkũ njĩre ũrĩa mũrona na mũregetikane na mũsubscribe the channel ya Koiki Podcast, hinya notification button igetha ũgakorwo mbere kuona ko nĩ ndamĩkĩra. Oho nĩ ũkarike wa comment nĩ wega wa share content deka igetha ataku nao magatuika akumena. Thank you, God bless you guys. It is what it is.